Maria tukuharireirie Inoro hwaine. Indo ni cia haicirio. Mathina mana twina mona tukirona ta twi bururi. Ona twararigwo kana ni ithamirio turi. Uguo thirikari kuga ni haru mamenye aciari nio maharite mbere. Aciari na arutani gutetia ikinya ria kunyihia kigina gia githomo. Aikari a Kariobangi kururungana makienda muthigari guthamio. Wewe ulituambia wakati wa Moi ulikuwa unasema ngwe ndani. Ngwe ndani. Sai baba kwa ODM watu wanasema ukisema ngwe nje. Ngwe nje. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Mimi nataka nikukonfirmie baba, Gen Z wako tayari kwa mazungumzo. Kiama kia ODM kugayukanio na itua ria kunyita thirikari mbaru. Milimani he matawa meri na matiruta wira. Na aikari a Moro guteta ni wongerereku wa wiki na mwena ucio. Hatire ndutagaja ni thaa imwe cia hwaine muthenya wa gatano wa kiumia giki tariki 25 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 ni Jumaa ya gatano ya mweri uyu kuona Jumaa eno ingi tugakorwo twi mweri wa kanana geithika haria hothe uri na ihinda haria mohoro ma Inoro hwaine tukumenyithia maria mothe twatinda tugikumathira umuthi njitagwo Gicimo Joseph tugukorwo tugiteithania na Stanley Kinyanjui uria no mwathiriri na njira ya cieko. Tukiambiriria uritu wa muturire ni mamwe ma maundu maria a Kenya maragweta mari na murigo muritu uria ukumagumira na ni kurumirira na ikinya ria thirikari ria kuga ati ndire na uhoti wa kuriha githomo wona ria kinyanira. Atongoria na anyiti itemi thiini wa ruhonge rwa githomo makiorota riu thirikari na kuga ati matigwitikira githomo kihuke meroreire na maitho. Look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country. Instead of 22,000, we are funding up to about 16,900. Ino ni ripoti iria itumite ya Kenya kurara kuma kiuga githomo kia guthinikana agikorwo thirikari ni igutacukia ikinya ria kwaga kuriha marihi ma thukuru. Githomo gigucoka hari kiambiriria hari aciari makinyithagia ciana class 8 makeherera. Ciana cikaga guthi secondary. Ciagithie secondary tukukihatuka kuruta mbia icio ciothe ku. Na nginya secondary bado no muratuhereria nginya nacio mbia icio ciateithagia ciana. No riri to no mahote ona CDF ino mamitware thukuru irugamagirire kila mwana no tukene muno. Heretie mbeca cia githomo ri ni kuonania matire marenda kuhotomia githomo thiini wa bururi witu na githomo ni backbone ya bururi o wothe. Tondu ria bururi ciana citu cia bururi witu cia thoma ni iri hotaga guthie nja gucaria mawira na anyiti itemi ruhonge rwa githomo makiregana na ikinya riri kuria maugite ni njira ya gutura kioneki kia mutongoria wa gatatu wa bururi Mwai wa Kibaki mbirira-ini ndeto iria mategwitikira kuona ikihanika. Tariu turi na andu aigi mbeu njithi aigi muno mena degrees agi mena certificates no matire mawira ucoke wongerere angi ningi matari athomu wonganiria nacio matari na wira ucio ni mwaki utangihoreka. Ici gitingia giki kirokire kia 5,344 iriumaga ku tondu uhoro wa 22,244 ndwari uhoro wa guthukio ni uhoro wokite thutha wa guthuthurio. Turenda riu kuheo circular kana thirikari yandike marua ma kugaga atiri mbeca iroka cukuru ni ciringi 13,900 no ti ciringi 22,444 niguo cukuru cigika budgeting kana cigika mathabu ma mwaka cika budgetaga na mbeca iria cieho. Tire mwana wandana wa mugongo koguo no twende kuga ati thirikari ni ikirire uria gwekirwo ni mutigaire Mwai wa Kibaki ciana ni iheo ni ithomithio mwana wa mutheni athometa wa gitonga tondu gutie mwana wandana wa mugongo. Ihinda-ini o riu arutani a thukuru imwe makiuga maya kuhinga thukuru mbere ya thikũ iria citanyitwo
kuona riu mihuko yao ihuire mahoro maria matangimetekeria gutwarithia githomo na mbere. Like we are closing schools early this term simply because principals cannot afford to keep the students in class. So let the government just style up and release the money the way it is wanted, and the education will continue. Koguo turia maku muno ni kuona ati ginya ni marongerera grade 10 na ona wa mbere grade 9 ndirira hotekeka kuoneka uthio wayo na mbere na matire maragia na mibango miega. Gukiriguo ruhonge rutari rwa githirikari rwa Tunza Mtoto Coalition rukiendekira ministry ya kigina kuria maugite ni mathiete igoti-ini makiendekithia wa mbere kigina gya githomo gicokio ciringi 22,000 na ciringi 244 o murutwo. Ministry ya githomo kugitira githomo gitari marehi. Bunge itaririo ni ministry ici kuria kigina kiri na uria kihuthikite. Wakana ahuraniri a ihoto cia muingi kuingirira na kumenya kiria kiraria kingi. Handu-ini ha Inoro TV, jetagwo Martin Monene. Na turi o icio cia githomo riu nake minister wa githomo Migos Ogamba augite ati ti kwenda marenda gukorwo makihukia mubango wa githomo gitari marihi indi ni mbeca iria thirikari itari kuona ati iria maigite keheri-ini budget-ini ya mwaka uyu riu citiraigana. Maya mokite oriri abunge amwe na maugite ati matigwitikira ati thirikari yeheria kigina giki kuona thirikari ina mbeca na ni haria cirahuthirwo oru muno makiria. Gitonga wa Boy nake ari na riboti na makiria. Thutha wa minista wa Kibadi kuga mabata ma kuthira mbeca githomo, miario ya yonekete gutumania na gucarika iroto cia ciana na aciari cia kuinga torimu no kia micini yao kwetukira githomo. Minista wa githomo Migos Ogamba ni ateteire thirikari akiuga ti kunina maranina githomo gitari marihi ide ni wagi wa mbeca uratuma manyihie kigina kiria maheaga mathukuru rungu rwa mubango uyu. Because of the constraints, that's why we've not been meeting the 22,000. It's not like we are reducing. The policies we are at 22,244. But the resources that come when you divide, Babu, you divide that amount with the number of students you have. And the number of students has been going up every year. Yeah, but the figure has not been moving up to match that number. Migos augite kungikinyaniria thirikari ni ona mbeca ingi ni kuongerera mathukuru niguo kunina ihoro riria 5,000 hari murutwo. No gwa thaici agiteterithia ati arutwo makwamba kwamukira iria maraheo. Kiuria gia kana ni aciari makuongerera mbeca iria iri iguru akiurira. A lot of funds that go into various or that are given by various institutions in terms of bursaries, in terms of other support. How do we manage this from a central place so that it can be more optimally utilized to meet many more students? Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro augite matigwitikira mubango wa githomo gitari marihi kinino. Ndindi akiuria thirikari itigane na tabarira itaraguna muingi. Kwa muhiano ari guthondeka wabici cia thirikari ta thingira wa iregi. Stop those monies hidden at the areas I know, having been the chairman of budget. Stop those ostentatious expenditure. Direct money to where the Kenyans are. We are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education. Kunyihio kwa mbeca ici kwahota guthararia mihango ya githomo bururi-ini makiria kuri ciana iria ciumite micii itehotete. Kuona angikorwo mbere yo marari na nditi ya kuriha bithi, riu makurituhirwo ona makiria. Handu-ini ha Inoro TV, jetagwo Gitonga wa Wambui. Ni ciĩgiĩ gĩthomo, mũciari ĩtĩkĩra tu kũrĩha bithi, thirikari ndĩrĩ na mbeca. Ngwatanĩro ya aruti wĩra a mayunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo rĩendekithia rĩa minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ rĩa gũbuta amwe ao wĩra no rĩgũthiĩ na mbere. Makĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Mombatha, ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ na aruti wĩra kũigana thĩinĩ wa mathukuru ma yunivasĩtĩ na kĩrĩa thirikari ĩbatiĩ gwĩka kwa ndagĩka ĩno nĩ kuongerera na kwandĩka aruti wĩra angĩ. Oho nĩ moigĩte atĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũrekereria kĩgĩna kĩa ngombo cia arutwo kia HELB kia mwaka muhituku riu ni megukorwo makiiga miro yao thĩ kwambĩrĩria mweri wa kenda. Nĩ mareganĩte na mĩario ya minista wa kĩgĩna niwe John Mbadi atĩ bũrũri ndũrĩ na mbeca, makiuga atĩ mbeca ciĩkuo no thirikari ndĩrenda kũrekereria mbeca ici kũrĩ mathukuru. We are calling for the government to employ more lecturers in the universities
Therefore, the dream of retrenching any member of academic staff from universities, we will resist in the strongest terms possible. How can you imagine that you can retrench or lay off learned people? You think these are gunias that you can lay off anytime you feel like? These are people who have chewed books. You cannot lay them off. Universities are not going to open in September before the Cabinet Secretary of Treasury and Cabinet Secretary Minister of Education releases help and scholarship for last academic year. If you don't release the help and scholarship for last academic year, get it from me. There will be no learning in public universities in Kenya. I've said, if you don't sign our CBA in the next 2 weeks, prepare for the strike. Tutigane riu na ciege githomo na riu maabitha atano a borithi aria ni hamwe na OCS wa Kariobangi Rwaraka na Kiamaiko na aikari amwe riu marahonia nguraro na ni thutha wa gutharikirwo ni muingi muthenya wa ira nundu wa ngucanio ya onjoria barabara-ini nene ya Outer Ring iria gumeire mihango ya ukui kurumirira wikinae na uici uria utabanagio mwena ucio. Riu onjoria thoko-ini ya Kariobangi gicigo-ini kia Ubuge kia Embakasi ya rugongo guku kaunti ya Nairobi ni marurunganite makienda OCS wa mwena uyu wa Huruma makoro na ningi wa mwena wa Huruma makoro makieherio kurumirira njikaikanio ya aikari na onjoria mwena wa Kiamaiko iria tumukite na kumatigana hathara ya gucinirwo nduka ciao. Waithira wa Duati na Ndeto Makiria. OCS wa Kariobangi, OCS wa Rwaraka na OCS wa Kiamaiko ni amwe gatagati ka maabitha a borithi aria marathie na mbere na kuhonia nguraro thutha wa njikaikanio ya maabitha a borithi na aikari mwena wa Kariobangi na Kiamaiko barabara-ini nene ya Outer Ring. Ndeto iria ikiritwo mukonde ni komanda wa borithi wa Starehe Maureen Kuto. We were able to repulse, but it came worse in the evening because all the teams, there were many. Some were wielding bangers, some were wielding battling stones, but we were able to contain them. There was no casualty. It's only police officers. They were battled stones, including the OCS of this station. They battled him with stones. Kuto augete ngucanio ino iraumanire na mwikuiro munene wa bangi mwena wa Kiamaiko gwikio ngono ni maabitha a borithi, nao aikari maraumuruka kugeria kumuthara moko-ini ma maabitha a borithi, no mwe wa abitha arathecwo na kahiu. Ona kuri uguo onjoria mwena wa Kariobangi matiganire kuona ni marurunganite na muoroto wa kuga OCS wa mwena uyu na wa Huruma meherio ni kiria mugite ni kuhingira ritho gwati uria ukoretwo makurire ritho o hindi ya njikaikanio gatagati ka onjoria a Kiamaiko na a Kariobangi. Hii shida yote ilianzia pande ya Kiamaiko. Watu wa Kiamaiko anytime wako na shida zao wanakuja hapa Kariobangi kutuibia. Hao vijana walitokea vijana kama 50 wakafunga Outer Ring Road. Kidogo kidogo wakamobiliziana wakakuja Kariobangi. Wametuchomea manyumba, wametuchomea biashara, wameibia watu. Saizi ukiangalia Kariobangi mambo imesimama. Lakini pande ya Kiamaiko mambo inaendelea. Tuko na shida na OCS wetu. Na sisi kama Kariobangi market hatukukuwa tunajua Kenya kinataka kwa nje. Sasa sisi tulipatwa tukifanya kazi yetu tukaanza kupigwa na watu wa Kiamaiko. Hao ni watu wa kuuza nyama, sisi ni watu wa kushona. Tunaingililia wapi na nyama na kushona? Hivyo wakuja kutuharibia business yetu huku Kariobangi market. Kuringana nao marekwira hari na gioko gikoretwo gigicungiriria ngui iria muthia imatigaga na hathara. Sisi tunaomba idara ya polisi mtubadilishie OCS Kariobangi na OCS Huruma, kwa sababu hao vijana walipokuja kukukuwa na polisi, hao vijana walitake time yao ya kuibia watu, walitake time yao kusimamisha barabara ya Outer Ring Road, na hatutakubali tena. Ngiribotera Inooro TV nie njitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Riboti iyo niyo gukorwo igitutwara thiini hwa ikereka ritu ria mbere ya guikiria guku kwa mohoro ma Inooro hwaini. Ndugathie kuraihu reke nyambe nguthuke thoko turacoka. Guess
what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Mama Olo, tiga ibu ndogo. Tafakara tutakula ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire wasabasi na wagima uyu naguo murutire ku. Please, ndagĩka inya tu please. Ndagĩka inya peke yake, ndagĩka inya. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ cihotanĩire. Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Lakini bwana, kabagara ndio ukali. Nyanya, ngima ya kabagara ngiatura, ningenuka na mwalewa. Itisha kabagara. Murega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Kabuni ya Mjengo Flex Limited ni kabuni irehotanire thini wa construction and design industry na rĩu nĩmakurehire project utagetigithia ya Westernville. Project ino bypass ni ya Kikuyu guthie Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itura rĩa Riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma tauni ya Kikuyu. Nyumba ici ni cia 3 bedroom all en suite ci thini wa gated community, ci gatagati wa mathukuru na mathibitari mekuranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogota Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora ni kwambĩrĩria ciringi milioni 8 ukaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3 na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011-768-8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjegoflex.com. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ndugecirie ndariganirwo nĩ matharo marĩa mothe wanjikire na twathi igoti-inĩ nĩrĩo ũkũmenya niĩ ndiĩ mũndũ wa gũthakĩrwo ovyo ovyo. Ũreciria niĩ no ũthirĩte ntahĩ icio ciaku Jose na Nick? We are all by ourselves. Tutwika na ũmenye ndathi na mbere na kũrĩa ũũ ũraje wathondeka ũũ ndigwĩciria nĩngegerera thuti-inĩ yakwa ya wiki.
Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Kĩama kĩa ODM rĩu nĩkĩonekete kwanjia gũthingitha na ũũ nĩ thutha wa atongoria thĩinĩ wa kĩama kĩu gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti. Mawoni ngũrani ma atongoria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na marĩa meyumĩrĩtie thutha wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna kũruta thirikari mahĩtia thĩinĩ wa mĩcemanio ngũrani. Amwe ao nĩmonekete kũnyita Sifuna mbaru na arĩa angĩ makĩregana na mĩario yake. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Macewadia wa Mũrĩithi aratũtarĩria nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩokĩrĩire atongoria aya akiuga atĩ o mũndũ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM arĩ na wĩyathi wa kwĩitũrũra kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Icungwa rĩrĩa rĩkoretwo rĩbandĩte na ũrũmwe kwa ihinda rĩa mĩaka 20 rĩu nĩrĩonekete kwanjia kũrũra thutha wa atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti ĩrĩa yumanĩte thutha wa mwandĩki wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna kuruta thirikari mabetia. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga akioneka gutetera mũrũgamo wa Sifuna na kuga o mũndũ arĩ na wĩyathi wa kwĩitũrũra kĩama-inĩ gĩkĩ. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Sema yako. Sio ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Njokanĩrĩro ĩrĩa yonekete kwa mũkania kĩama gĩkĩ na ikundi igĩrĩ. Amwe manyitĩte mbaru Sifuna makiuga gũtirĩ bĩndĩ angĩthiĩ mũgarũ na wendi wa kĩama na ũcio nĩguo mũrũgamo wao. Hakuwezi kukuwa na mazungumzo wakati ambapo watu wanaogopa kwamba wakisema mambo wataanza kuambiwa toka kwa chama. Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe ulituambia wakati wa Moi ulikuwa unasema ngwe ndani. Ngwe ndani. Saa hii baba kwa ODM watu wanasema ukisema ngwe nje. Ngwe nje. Inawezekanaje? Nataka kuhakikishia kwamba Kakamega is locked in ODM na yule ambaye ako na ufunguo ni Governor Italanyi. Sawa sawa? Musemani-inĩ ngũrani ũrĩa ũtabanĩirio mũhoroni kaunti-inĩ ya Kisumu, atongoria ya mugĩte gũtirĩ mũndũ ũtũmĩte Sifuna arũgamĩrĩre kĩama na marĩa araria nĩ mawoni make mwene. Kama wewe unakuja kuzungumza na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto na wewe unasema kinyume, basi wewe uzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM. Yule mtu anaweza sema hiyo memorandum imekufa ni baba peke yake. Yeye peke yake ndio anaweza sema hiyo memorandum ambayo tumesign imekufa ama haijakufa. Sasa lazima tusupport serikali ya broad base kwa sababu nje ya serikali ya broad base the opposite ni anarchy na chaos. Sisi hatutaki mambo ya anarchy na chaos katika nchi yetu. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agĩũkĩrĩra ikundi ici cierĩ augĩte o mũndũ kĩama-inĩ gĩkĩ arĩ na wĩyathi wa kwaria kĩrĩa kĩrĩ ngoro. Everybody got a right to speak their mind. That is democracy. This is what ODM stands for. Odinga arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria arĩa mathurĩtwo rungu rwa kĩama kĩa ODM bonge-inĩ 20 kaunti-inĩ ya Kakamega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macewadia wa Mũrĩithi. Haya, tukiuma cia kĩama kĩa ODM nĩ atĩ aikari na ahũri a biacara taũni-inĩ ya Moro nao nĩ matetete nĩ ũndũ wa wagi wa matawa ma kũmũrĩka taũni ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ, kuona marĩa marĩ kuo magakorwo matakuona ona kĩ. Aikari maugĩte atĩ wagi wa matawa taũni-inĩ ĩno na hamwe na icigo iria cikuhĩrĩirie taũni ya Moro ta matũũra ma Tayari, oro ũndũ ũmwe na Milimani na mwena wa Peace nĩ gũcũngĩrĩirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka na harĩa andũ makoretwo makĩhũrwo nĩ mĩkora mathaa-inĩ utuko. Aikari aya maugĩte ndumanu nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthamaka taũni-inĩ ya Moro na icagi iria ikuhĩrĩirie thutha wa matawa maingĩ gũkorwo mahorete na matekũruta wĩra na marĩa mararuta wĩra magakorwo matarĩ na ũtheri wa kũigana. Moro kũndũ kũingĩ nĩ kũgĩte nduma nĩ matawa mamekĩrirwo
to mekiriwo magicoka magithukana matiakanaga ukoragwo nduma ono ngihingicinania giuthi ucererwo makiria matha emwe ni kuborwo Milimani he matawa meri na matiruta wira hau he na nduma na noigwa ni kuria riu tuikaraga ni very risky na tuko na tu shida moja ita walieka lakini sasa tujui nitoke na walipi. Sasa kama hapo 6 wamama wanatoka soko hawezi pita hapa, atanyaganywa pesa, simu na utovu wa nidhamu, insecurity imekuwa mingi sana. Mataririe wagi wa utheri tauni-ini ni ucangeire uhaguku wa ugitiri hamwe na gutharara kwa biashara kuona macungagirira kuhinga mawira tene. No ha cigukinya thinacara na wenda gwitikia ri nduke ha witherithitie uguo tha emwe wikore ukore gathanwa ukore jeshi guku igwitie shit. Sasa tungeomba tu waje kutusaidia na mwangaza jua balabala kama hadi ukiangalia hapa hivi. Wezi pita usiku hata 6. Wezi pita. Sade haria Sarama kindu tha inya ngiuma kwirora mubira wa Chelsea na PSG. Gitokenia ga Sarama gicamani na mundu wari na ithanwa. Tiga no kio giakwa riri ni injury. Haha ni ithanwa ndarutire mutwe rigithie kundikiria. Moritie atongoria a kaunti ya Naikuru hamwe nao ari MCA wa Moro na governor makorwo makimurika thina uyu na ruwa ta uria kwahotekeka. Ona riu ni magui twina ngui no cio ituteithagia koti ngui kugo ngikiri horongi ni tuthondekerwo matawa na tuthondekerwo na akono tubara tugutu nigetha tuone uria tukuhura biashara tutaina thina. Aikari a tauni ya Moro maugite wona matawa maya mathondekwo rundu mwena mangi meru makorwo makigathikwo ciiko cia wiki nae ni igukorwo igithira kaimana handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungiura na wake o hau thogora ni 999 na ni freehold title deeds. Deposit ni 200 balance no urihe na meri 6. Oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency. Thogora ni 350. Deposit ni 100 nayo balance no urihe na meri 6. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ruiru Mabati Factory, kabuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Modern Furniture Pacific kaboni hora ni hari uthondeki na wendia wa gitekia recliner kiobetwo na cuma ndito o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itingeta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagora twakurehera o hakuja. Headquarter ito ne Kibaroiro, Nyujure wa Nibs College, Nyere Twerorengo na Naikuru to section 58.
Vimone 0716 335555 kana 0748 486829. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Howdy cowboys and cowgirls. Use your mind. Muthenya wanyu we haha riu. Down by the river on a Friday night. Kurira kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai, njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gukungwira muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold. Harĩria iratu ciaku na ngũbia yaku ya Setson nĩamu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigũkũkithio ko kuria wanjĩrire Fahari Homes na Broti. Akona hata yako. Uria wanjĩrire kuri kamaka ndakora na ũguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa ũguo. Ithe ndwakiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ kanitha munene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ na Kibioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 301 kana tũcereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Ni matwe sawa. Ndio kiuga gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Angĩhota atĩa kuuga? Marĩa mekĩkĩte nĩ mahĩtia. Inyuĩ mũrĩ erĩ no mũhote gũthondeka maũndũ. Ugo mundu thukagirwo ni iria ria ng'ombe geria iria ria mburi na wahota gwikora ugicoka iria-ini we uturagwo nyuaga turungi ati ni ndinyuaga iria abogerie ria mburi. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria merimuthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaĩ-ini tugicokanĩrĩria maria meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandi cia kiumia. Gatho nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na nĩ atĩ Mũthabara wa M-Pesa sokoni nĩ ũthiũrũrũkĩte gĩcigo gĩa Kĩrĩma-inĩ na gũtirĩhĩra icera-inĩ rĩrĩ rĩa thikũ ithano kũrĩa mwena wa Mwea. Safaricom maranyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services gũkinyanĩria mũbango wayo wa gũcemania na ahũthĩri ayo na ningĩ gũkũngũĩra mĩaka ya ũtungata wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ gwa kahinda ka mĩaka 18. Mĩrĩ wa Njiko wa Wanja ena ndeto ĩno makĩria. Vuvu wa gũcanjamũra ekari ya Chuka kaunti ya Tharaka Nithi, Mũthabara wĩngĩrire kaunti ya Embu kuria ekari marawetererete na nyonda nene. 28 amemerekia a Radio Citizen na awe Mwaro FM marae muvarire wa mbere gutambia kirira kia M-Pesa sokoni na kurai na motungata mengi ngurani vamwe na kuvewa iveo. Wale wasikilizaji wetu vile vile wao ndio huwa customers wa Safaricom. Kwa hivyo imekuwa ni partnership nzuri sana. Ujio wao umetusaidia kuwa na kuuza zaidi
kulingana na wakati wa kawaida. Safaricom irakungwira mogaruruku ma motungata maria makoretwo kuo mambia maria maretetwe ni M-Pesa kuvitukira thimu. Kutransfer pesa, kupokea pesa, kufanya biashara, yani in generally M-Pesa imeinua wananchi sana. There's a lot of interest in our investment products, kama Zidi. Tumeona a lot of interest kwa zile tunukiwa plus devices zetu. Mutaratarare wa gukiriria andu avori biashara makirie gana rimwe maukire vamwe kaunti ya Meru muvangori wa Safaricom Grow niguo kwamukira mathomo mauria mangikuria biashara ciao magitumira mitambo ya kiriu. Challenge partnering and finding the right avenues to partner to engage my business out there. So for me, Safaricom has leveraged that gap. Muvango uyu uria utethetie avori biashara makiria ngiri imwe kuma riria warugurirwe mwaka muthiru. Rosio muthavara ugakorwo wi kaunti ya Kitui. Ngirivotera Inoro TV mbetagwa Mire Wanjiku wa Wanja. Aya tigire mwe kwemwe mathako-ini na ni ati itikia kana urege mieke ya athakia guku bururi-ini guthaka gabira ga kurihwo nja wa bururi no ithiete na mbere na kwandanduka muno makiria aria aciari ao mekwirutira gutindikana na iheo cia ciana ciao. Riboti-ini ya mwanya umuthi mwandiki witu Mugure wa Karuiro ni aramurika muthaki mbeu njithi Tyrone Njoroge Macharia uria uri thiini wa kirabu kia Grenada FC bururi-ini wa Spain. Shemania na muthaki Tyrone Njoroge Macharia anaduka muhingicania na Tyrone Kariuki uria rimwe wathakagira kirabu kia Rainbow Rigini ya National Super League no area ya gatagati-ini ka athaki angi bururi-ini makimenyekana hingo ya minister wa mathako wa tene Babu na Mwamba mubango-ini wa Talanta Sports Academy. Jaba ino ya ukuru wa miaka 17 kuma mwena wa Kasarani guku Nairobi agitutariria uria ekorire bururi-ini wa Spain kuria riu arathigatithia uthaki wake. I'm currently playing in Granada, a team called FC Gabia. I got scouted to Nastic Sports Academy and we had a showcase where amazing, brilliant players came by and showcased their talents and fortunately, I was one of the players who got the opportunity to go to Spain. Uri bururi-ini wa ugeni hihi hari morito watunganire namo. To show people how I've been brought up and yeah, it was just amazing to interact with different cultures, make new friends and yeah, just being able to have that friendship with people now abroad which can really open doors for you in the future. Tatutaririe urata waku na muthaki Aldrin Kibet. We would help each other like on the field, off the field. We go to the gym together. He's an amazing person, and the chance he got to go to Celta Vigo, that opportunity, it's a blessing from God, and he truly deserves it. He's truly one of Kenya's greatest talents, and yeah, just he's paved the way for many Kenyans, and he's already brought the Kenyan name to Spain, and that's amazing because then it also creates opportunities for us other players to to make our mark as well. Na ni maundu mariku murathomire muri Nastic Academy bururi-ini uyu wa Spain? Nastic opened the doors for us to be able to watch professional games because Nastic has a first team, and so we would go watch the games and just being able to see it firsthand and just being able to learn from the players, because you don't go to the stadium as a fan, especially as a player who wants to make it to the top level, you go there to learn. They opened very many doors, even for us to get seen. They would record our games, so we were able to be seen by different clubs, and that landed me a spot in FC Gabia. Hihi kiroto giaku ni kiriku, Tyrone? My main goal is to get called up to the Kenya under-20 and then just make my way up from there. And I believe I can do it. I believe I have what it takes. I have the hard work and the dedication. And seeing a stadium like this, it feeds more into your dream, feeds more into your imagination. And like if I was to give people advice, kids advice would just be to be humble and just keep working hard. Don't stop. Just stay consistent and disciplined. And yeah, just remember that no matter like how much
how much you work, whether you don't see the reward immediately, just know it's either pending or just one day it's gonna come. Handu-ini ha metha ya mathako ya Inoro TV, Njĩtagwo Mugure wa Karuiru. Riboti ya Mugure na Njoroge Macharia nĩ muthaki wa mubira wa magũrũ nĩ gũtutirĩhĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra ũririkane thaa 3 no gũcoka na ũmũthĩ igwa ciari nĩ arakaru nĩ ũndũ wa kwĩrwo gũtirĩ mbeca na koguo nĩ mũgũcoka mũhuko mwambie kũrĩha bithi tũgũkorwo na ndereti ĩgiĩ gĩthomo koguo nĩ ngũbatara uge waku thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro thaa 3 kwa ndagĩka ĩno kenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tuma na Stanley Kenyanji.